Johana inyanya muraini wa 26 ikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa gatano ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa ndetigithukania na oru wa kihumo giakwa. Igongona riri ni ria mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance. Ndakararia magongona maruteirwo bururi wa Kenya tutigwetigira kwanirira kuga tutikoinamirira Afilisti tutikoinamirira a Misiri na mirimo ya Misiri ndegutukinyirira mirimo na ugwati wa Misiri ndwetukinyirira maruo ma Misiri matietukinyirira tutire gwataniro na ariaganu ni ukanyitanira hamwe na ithui tugithathagia Ngai urukira galacia thuri othe na tumia na kiothe na airitu na cia ngenge wina irathimo mithemba yothe ya kirikaniro giaku tukimuhoya. Turekera maitho maitu theria matu maitu theria maitho maitu theria ciega citu tondu wi Ngai no tuthare ugwati-ini uyu we ndwiricukitwo we waikorokire Sodom na Gomora na mwaki na uviriti tuiguirire tha Ngai itikira Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu tukurwo kuma mehia-ini wohoranaga netwarega premature death netwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Ni ihinda ria kurugama no honokio uria winaguo Mwathani arogocwo na ni ihinda ria kwinyitithania no honokio uria utathiraga no uria uteguthira. Isiraeli ni riathengagirio ng'aragu umuthi maria thutha wa thikũ 2-3 makariganirwo ningi magacoka o waganu-ini ni tondu wa hũni ya nda na makambararia ngai cia mihianano no Ngai ni amakanagia Ngai ni atũraga oigaga merwo kugerera tunua-ini twa anabii na maigua magarũrũkĩra Ngai ni ekaga mawiko matha igũrũ ria Isiraeli tondu ni mwana wake wa kĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tuciarĩirwo waganu-ini Ngai tutigithukanie na waganu uyu wa ihumo citu Ngai tutigithukanie na mehia maya ma ihumo citu. Ririkana igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri na ni kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui na ni kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ ndukanatire. Theophilus TV Murata wa Ngai. Kinya kirikaniro irire mahetia maria gwitirie no Ngai wakwa itekumenya aguthaitha Mwathani te amatũra bietheru ũnjithĩrie thakame Jesu nĩke mũtheru thondeki ĩtukumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa Ngai ngĩũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo ndagũthaitha Mwathani te amatũra bietheru ĩni ũnjithĩrie
thakame Jesu Ike mutheru ngoro meciria-inĩ Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro ngĩrĩraga Ngai na njĩtĩka thecereirie maru makwa tĩri-inĩ oe ndĩagĩire bata ndagũthaitha Mwathani teha matũ ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro meciria-inĩ Ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciakwa itigakene Zaira rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa ringwo nĩ tha neneria rĩĩtwa rĩaku ndagũthaitha Mwathani teha matũ ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro ũmĩrĩru kũgwĩtia Ngai ndikũrũkĩrio menyo na wendo na kĩyo na ũkirĩrĩria maherio nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ ndagũthaitha Mwathani teha matũ ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro ndagũthaitha Mwathani teha matũ ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro Ngai igongona itheru inda-inĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro ĩgire mahĩtia marĩa ngwĩtĩire Ngai wakwa itekũmenya ndagũthaitha Mwathani teha matũ Ngai ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro meciria-inĩ tukumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe kaingĩ ũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo Mwathani teha matũ thamie njerũ nawe ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro meciria-inĩ Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro ngĩrĩraga Ngai na njĩtĩka thecereirie maru kwa rĩu tĩri-inĩ oe ndĩagĩire bata ndagũthaitha Mwathani teha matũ Yeni ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro meciria-inĩ Ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciakwa itigakene Zaira rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa nawe ringwo nĩ tha neneria rĩĩtwa rĩaku ndagũthaitha Mwathani teha matũ nawe ũnjitĩrĩrie thakame Jesu ndike mũtheru ngoro ũmĩrĩru kũhĩtia Ngai ndikũrũkĩrio menyo na wendo na kĩyo nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ ndagũthaitha Mwathani teha matũ thakame Jesu ndike mũtheru ngoro meciria-inĩ nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho Ngai igongona itheru ti itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa watũkinyanĩria guo na ũrĩa Ngai watũteithia tũkinye thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa studio ici Ngai ithe witũ mwega cia Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV tũkĩte haha nĩgetha tũkwambatĩria mathaithana rĩu ningĩ ona tũkũgoce ona tũgũkumie tũrĩ ngwatanĩro
twahoya hinya waku na wega waku nigetha iturane hamwe na ithuĩ na tondu andu me njĩra-inĩ magĩthiĩ handũ rĩngĩ magũkorwo nĩ marĩrĩire thĩinĩ njĩra-inĩ tũrekere Ngai witũ na ũtherie meciria maitũ na nĩgetha Ngai ithe witũ mwega tũkũrutĩre igongona rĩega na itheru o rĩrĩa rĩngĩtũma Ngai ithe witũ mwega tũgĩe na kĩrathimo nacio ngumo na ũgooci Ngai gũcokerere rĩu nĩ tweiga moko-inĩ maku ithuothe aini ona athaki ainanda ona oia kamera ona arĩa othe mararũmbũiya ũhoro ũyũ ithuothe tũhithanie na rũga rũmwe rwa Kristo nigetha tutuike mundu umwe mbere yaku na ni utugino waku ithe witu Ngai roho Jesu nake niwe mwathani witu amen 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 amen. Karibuni sana katika Theophilus TV na mnatawa Ngai aro murathima amen inyuothe mutwiroreire okuria guothe mutwiroreire muri Ngai aro mukinyiria wega wake Ngai aro mukinyiria kirathimo giake amen. Twi haha ni undu wa guthaithana twi haha ni undu wa kugoca Ngai twi haha ni undu wa kumukumia ona kumuinira ni tondu ni mwega na ni atwikite wega amen. Itwa rĩa Jesu rogoca amen. Karibuni sana, thank you muno ndungata cia Ngai ni tondu wa gwitikira guka nigetha turehe mathaithana Ngai aro murathima na mwike wega amen. Karibu sana Sister Demo tutongorie na kigoco ni ihinda riega tuigue rwimbo rwa kigoco amen. Dina mulata tana liage nake ndiaje litambo Amen.
Kenyo na miago igeti elai makania siale ene atakendo kake golo ekwala maye dikedokega ona kurene
kitone wakinya nana amenya kuna thutha Ito que magia de olí
Amen. Amen. Thank you. Sister Deborah Jerry. Thank you ni tondu wa gututongoria kigoco wega. Ngai arokurathima athie na mbere na gukuongerera hinya na gukuhe thayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawe muhuri wa kibodi wa tutwara pio nginya haria tukondaga kuiguira kiugo warikira muno watonyo ni roho nginya riu twagicererwo no tukuigua kiugo kia Ngai tukuhuruka ndagika ciganona nigetha ndungata ya Ngai mutungatĩrie Father kana Evans Karanja aturehere kiugo kia Ngai na njĩra ya ũkuhĩ na nĩ tũgũcokia ngatho tũiguĩre mwathani atuharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. We mwĩroreri wa Theophilus mũrata wa Ngai TV, Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ikaroro hau nĩ tũgũcoka rĩngĩ nigetha tũthiĩ na mbere na kĩgoco na rĩu twaigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai atuharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũcoke oro haha nigetha tũthiĩ na mbere nawe. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Karibuni sana. Kaito huruka ya nini? Amen. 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 Karibu sana ndugu yangu. Asante. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa kanya gaka gakumugoca gakumuthathaia rĩu ningĩ gakuigua kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Gwenda twarie o ũhoro wa kunyiha na uhoro wa mathaithana mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Nĩngwenda tũtongorio nĩ maandĩko tũgũthiĩ na njĩra na ihenya me thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 15. Samueli wa mbere 15. Ũyũ nĩ mũthamaki wetagwo Saũlũ mahinda marĩa Ngai amũtũmire akanina Amaleki. Na mahinda macio Ngai amũtũmire wĩra akĩmwĩra nĩ harĩ andũ mahĩtĩirie ciana ciakwa cia Isiraeli. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũnine o kũnina. Nĩ ngwenda tũigue maũndũ marĩa Ngai amũtarĩirie marĩa endaga mekwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Muhari wa gatatũ ũroiga atĩrĩrĩ, rĩu gĩthiĩ ũkahũre Amaleki na ũnine o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo na ndũkamacaĩre. No rĩrĩ, ũraga mũndũ mũrũme na mũndũ wanja na rũkenge na kana karĩa gekuonga na ng'ombe na mbũri na ngamĩra ona ndigiri. Bwana asifiwe. Ũguo Saũlũ atũmirwo akahate bũrũri wa Amaleki, anine o kũnina kuma ng'ombe, ngũkũ, ciana, ironga, arũme, andũ anja
nĩ tondũ nĩ mahĩtĩirie Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo Saũlũ ndatũmĩtwo akoragia andũ fulani, atũmĩtwo athiĩ ahate bũrũri ũtigwo ũtarĩ kĩndũ kana mũndũ ũratuĩkanĩria bũrũri ũcio. Ngai arogocwo. No tũngĩthiĩ mũhari wa kenda ũroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi, ona ndũrũme imwe na ndegwa iria ciarĩ njega mũno na ngoima na tũtũrũme na indo ciothe iria ciarĩ njega makĩaga gũcinina, no indo ciothe iria ciarĩ thũku na iria itangĩendeka icio nĩ macininire o gũcinina biũ. Ngai arogocwo. Mũhari wa gatatũ ũratarĩria ũrĩa erĩtwo ageke, na mũhari wa kenda naguo ũratarĩria ũrĩa ekire. Ũguo akĩremera Ngai, nĩ tondũ nĩ ahonokirie indo ciarĩ cia kũninwo. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ wa mahĩtia macio Ngai agĩtũma Samueli mũnabii wake kũrĩ Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio wĩkĩte? Nĩ tondũ nĩ ngwĩrira. Mũhari wa 11 ũroiga atĩ, reke thome kuma wa 10. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Samueli, akĩrwo atĩrĩ, nĩ ngwĩrira nĩ kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki nĩ ũndũ nĩ acokete na thutha. Bwana asifiwe. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, Ngai no akinye handũ ha kwĩrira nĩ tondũ waku. No akinye handũ ha kwĩrira tondũ ndwĩkaga ũrĩa Ngai agwathĩte wĩkage. No ũkinye kũrakaria Ngai nginya nake erire nĩ tondũ wa maguta marĩa agũitĩrĩirie. Ithuothe nĩ tũkoragwo tũitĩrĩirio maguta, o mũndũ na njĩra yake, ma ũtungata wake kĩũmbe. Bwana asifiwe. Kũrĩ maitĩrĩirio maguta mohunjia, kũrĩ maitĩrĩirio maguta ma ũini, ona mũhũri witũ wa ndarama no maguta ma Ngai enamo ma kũhũra ndarama ĩyo. Bwana asifiwe. Mũhũri wa keyboard nake aitĩrĩirio maguta ma kũhũra keyboard. Nigetha maũndũ macio mothe matukana, rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩkambarario. Bwana asifiwe. Ngai no akinye handũ ha kwĩrira nĩ tondũ wa maguta macio agũitĩrĩirie. Mũhari wa 12 ugaga, Samueli arokire gũkĩra rũcinĩ rwa tene nigetha akore Saũlũ amũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aramũheire. No rĩrĩ, haha rĩu ndĩrenda wone mũthamaki ũremeire Ngai nĩ atigia indo iria ciarĩ cia kũninwo. Ndĩrenda tuone kana nĩ ekũnyiha mbere ya Ngai, kana nĩ egũthiĩ mbere ya Ngai na mathaithana, nĩ njĩkĩte ũrĩa gũtagĩrĩire, ndekera, njohera, reke ndũgũ itũ ĩcoke. Bwana asifiwe. Saũlũ arĩkia gũtigia indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo, maandĩko ma Ngai moigaga atĩ Saũlũ nĩ athiĩte Karimeli na atĩrĩrĩ, nĩ ahandĩire inyamũ rĩa gũtũma aririkanagwo. Ũguo Saũlũ arĩkia kũremera Ngai, ikinya rĩa mbere athire kũhanda monument, na kĩandĩkwo hau Saũlũ. Ta rĩu gũkũ Nairobi, ũngĩceranga street-inĩ cia Nairobi, nĩ ũgũkora inyamũ ihandĩtwo kũu cia gũtũma andũ maririkanagwo. Mathani Ngai arogocwo. Amwe marĩ arũi a mbara, makakĩhandĩrwo kĩmũhianano hau gĩa gũtũma maririkanagwo atĩ ũyũ niwe warĩ ng'ania, ũyũ niwe wetagwo Kenyatta, ũyũ niwe wetagwo Ronald Ngara, kĩnyamũ gĩa gũtũma mũndũ aririkanagwo. Bwana asifiwe. Maguta marĩa ũitĩrĩirio, we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo
wendaga we gutuike ate we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Ngai arotuteithia muno. Samueli agikinya hari Saulu akimutariria mahetia make, no riri Saulu ni aregire mahetia make na akiuga we tiwe ni anake ake mahitirie. Ndungata ya Ngai ungegekora mahetia-ini, ungegekora mehia-ini, ni kaba kunyiha mbere ya Ngai, ni kaba kumwira ni njihitie, ndekera, njohera, ni tondu mundu wa thino ni wa kuhitia. Bwana asifiwe. Hello boto inaga tukoiga ati mundu wa thino no amethahia na egumagira na mwiro. Mundu ucio gathaitha Ngai akamwira ndukanagitindire matiruka na ndukarore matithia makwa. Bwana asifiwe. No Saulu ni aremirwo ni kunyiha. 15 roiga atiriri, nake Saulu agikiuga atiri ni kuruta macirutite kwa Amaleki ni undu andu ni matigirie ndurume na ndegwa iria njega muno cia kurutira Jehova Ngai waku magongona, na riu na iria ingi ni twacininire biu. Guku gwitagwo kugemia mehia. We ni arona yes ni haimira mahetia, no ni tukumagemia tuge turatigirie cia kuruta igongona. Bwana asifiwe. Ni kaba kurega mehia na kumahera, no hatire ihinda ria kugemereria mehia. Mehia ni metwo mehia. Bwana asifiwe. Riu uyu agemirie mehia make gugituika ni makuruta igongona. Samueli akimuria atiriri, anga Ngai akenagio ni magongona kana akenagio ni gwathikirwo? Bwana asifiwe. Ni haria hangenagia muno ni haha 18. Ninge Jehova agikurekia uthie rugendo, agikwira atiri thie ukanine ehia acio ti Amaleki, uhorane nao o nginya maninwo biu. Bwana asifiwe. Riu ri niki giakegiririe wathikire uge wa Jehova? Niki kegiritie wathikire uge wa Jehova? Niki kegiritie ugocithie Ngai na maguta maria agwitiriirie? Ngai arogocwo. Nake Saulu agikira Samueli atiri, aca ti theru ninjathikire uge wa Jehova na ningereire o njira iria Jehova andwarire, na nindahithitie Agagi muthamaki wa Amaleki na nganina Amaleki o kumanina biu. Bwana asifiwe. Kiuria giakwa ni giki, Saulu ni aroiga ati nininite andu no nindahithitie Agagi muoyo. Agagi ti mundurume. Ngai agitara arume moragwo, ndataraniirie Agagi hau. Bwana asifiwe. Saulu akigemia mehia make na akimarega na ndaigana kumahera ona atia. Tugithie kibindi-ini kia mathaithana, gwenda tuthie twina meciria ma atiriri, Ngai nie njohera wihia wakwa. Toiga thino gutire mundu ungirwo ni igana kwa igana, na wira ucio ni warutirwo ni Mwathani we mwene. Thino tuli andu akuhitia ni tondu twina mohuthu ma miri ino. Twagirirwo ni guikara tukiheraga, tukinyihaga muno mbere ya Ngai, tukiambatagia mathaithana kuri Ngai, na arikorwo atuigua, aturekere, atwitikire. Bwana asifiwe. Reke tuone moimirira ma uremi. Thata yugaga atiriri, nake Samueli agicoka nake Saulu agicoka akiuga atiri nijehetie. Saulu ni atindikirwo muno,
o nginya akiona mehia make. Bwana asifiwe. No ona na mehia erire Samueli atiri nĩnjĩhĩtie. No rĩrĩ rĩu tahe gĩtĩo ndĩ haha mbere ya athuri. Nĩnjĩhĩtie, yes, no ndũkũnjonorithia. Nĩnjĩhĩtie, no mbere ya athuri aya ũhe gĩtĩo. Ngai arogocwo. Ĩno nĩ ndũrĩka ĩna mehia, yo ĩrenda gũtĩo, ĩracaria gĩtĩo, no ti Ngai atĩo. Ngai arogocwo. Rĩu moimĩrĩra ma ũremi, moimĩrĩra ma kwaga kũnyiha mbere ya Ngai makoragwo thĩinĩ wa Samueli o ũcio wa mbere 16. Tareke tũigue 13. Ngai nĩ athurire mũndũ ũrĩa mekũiguana. Ngai arogocwo. We waremera Ngai, Ngai nĩ ũngĩ egwĩcaria. Ngai egũcaria mũndũ ũngĩ oke arute wĩra o ũcio ũrutaga. Ngai arogocwo. Na rĩkorwo Ngai anjĩtĩkĩra atĩ iheo iria ahete, maguta marĩa anjitĩrĩirie, ndakanacarie mũndũ ũngĩ agacoka ithenya rĩakwa nĩ tondũ wa ũremi wakwa. Bwana asifiwe. No ndikabagacaria mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa wĩra wake gũtherema. Ngai agocwo. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩoneire rĩu mũndũ wa ngoro yakwa, nake nĩwe Daudi. Rĩu thiĩ mũitĩrĩrie maguta nĩgetha agathamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau mbere, arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ngai agocwo. Mũndũ ũngĩ agĩitĩrĩrio maguta nĩgetha acoke ithenya rĩa Saũlũ. Naguo roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũno. Amen. Rĩu tathoma mũhari wa 14. Na rĩrĩ roho wa Jehova nĩ woimĩte Saũlũ ũkamũthengera. Naguo roho mũũru woimĩte he Jehova nĩ wamũnyariraga. Ngai arogocwo. Rĩu haha twĩna andũ erĩ mena maguta. Twĩna Saũlũ ena maguta ma Ngai ma ũthamaki, no ndarĩ na roho wa Ngai, ena roho mũũru umĩte kwĩ Jehova wa kũmũnyarira. Bwana asifiwe. Na twĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Daudi ena maguta ma Ngai, na ena roho wa Ngai ũmũkorete na hinya mũno. Bwana asifiwe. Thĩna ũkoragwo haha atĩ Ngai agũitĩrĩria maguta ũtũũraga na maguta macio. Ngai ndericũkagwo ũhoro-inĩ wa maguta make. No nĩathengagia roho wake ũkoima thĩinĩ wa mũndũ, ũgatigĩrwo maguta matheri. Ngai ndarĩ hamwe namo, magatũũra marĩ thĩna harĩwe. Bwana asifiwe. Menyerera maguta ma Ngai. Menyerera mũno. Waigua wĩna ihaka rĩa maguta kuma kwĩ Ngai, menyerera mũno. Roho ũyũ mũũru umĩte he Jehova wa kũnyarira mũndũ nĩ ũrĩ thĩna, tondũ ti roho ũngĩtĩrwo ahunjia mahoe. Roho ũcio watũmwo wĩra nĩ Ngai ũke ũhingie kũringana na wendi wa Ngai. Na wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũnyarira Saũlũ. Mũndũ ũcio kweri no ahoerwo nĩ mũndũ? Ndangĩhoerwo, tondũ nĩ roho ũtũmirwo ũke ũrute wĩra wa Ngai. Ũguo roho ũcio mũũru ũkĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndungata ya Ngai wĩra-inĩ wa kũnyarira Saũlũ. Bwana asifiwe. Hatirĩ mahoya ũngĩhoerwo. Rĩu we no ũgĩtũrire o ũguo ũnyarirĩkaga. Nacio ndungata cia Saũlũ igĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ roho mũũru umĩte he Ngai ũrakũnyarira. Nĩ ambĩrĩria gũkũrĩkana rĩu mũndũ ũyũ ti roho wa Ngai rĩu enaguo, nĩ roho mũũru na umĩte kwĩ Ngai. Makĩmwĩra ũguo. Cikũ nĩ ciambĩrĩria
kumenyithania nä kä gä thä inä waku. Bwana asifiwe. Na no kaå ndå kanini tu, o kwaga kå hera, kwaga kå nyiha, kwaga gå thaitha Ngai akuohere. Na rä rä mwathi witå twathe ithuä ndungata ciaku, o ithuä twä haha mbere yaku, tå gå carä ria må ndå må gä wa kå hå ra kä nanda. Haha andå a keyboard me wä ra må no. Tå gå carä rie korwo nä matukå maya ndungata ya Ngai å ngä rä wä ra, tå gå caririe må ndå må gä wa kå hå ra kä nanda kä a må geto. Na nä gå gakinya atä rä atä hä ndä ä rä a roho å cio må ru umä te he Ngai wa gå kora, må ndå å cio må gä agakå hå rä ra kä nanda kä u na guoko gwake å kaigua wega. Bwana asifiwe. Nä tondå roho å yå hatirä kä honia, hatirä kä ndå kä ngä tå ma å kweherere tondå umä te kwä Ngai. Bwana asifiwe. Rä u we no å tå ririo nä painkiller, no roho å cio å gå tå ra naguo å kå nyariraga o nginya kaburi-inä. Ngai arogocwo. Ũguo nĩguo wanyaririre Saũlũ o nginya marigĩrĩrio make oimanirie na kwĩyũraga we mwene. Nĩ kũnyarirwo nĩ roho woimĩte kwĩ Ngai. Na nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũremi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwaga kũnyiha mbere ya Ngai, kũhera mehia make, gũthaitha Ngai amũrekere na amũkirĩre. Ngai agĩconorithia maguta marĩa aitĩrĩirie Saũlũ mũthamaki. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩrĩrĩ, ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku rĩconorwo, nawe maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwamaconorithirie ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe. Ati Joshua nĩagiririe rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nake Ngai thutha wa Joshua gwĩka ũguo, maguta marĩa aitĩrĩirie Joshua ndamaconorithirie kwĩ ndũrĩrĩ. Atũraga thiaga na maguta macio, akarũaga mbara cia Joshua nĩgetha maguta make matikanaconorithio kwĩ ndũrĩrĩ. Ngai arogocwo. Tũra ũnyihĩte mũno mbere ya Ngai, tũra wambatagia mathaithana kwĩ Ngai, akũrekagĩre, akũiguagĩre tha, akũririkanage na agũtũrie mũbango-inĩ wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ mwaigua kiugo kĩega, nĩ twaigua kiugo kĩega gĩa tũrathima, twahe ũhoro wa gũthaitha Ngai, twahe ũhoro wa kwaga kũremera Ngai, twahe ũhoro wa kwaga kũgemia kana kũhaka mehia maguta, twacoka twaheo ũhoro wa maguta marĩa tũitĩrĩirio na twarĩkĩrĩrio na ũhoro wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ roho no ime kwĩ Ngai mũũru na no ime kwĩ Ngai mwega. Maguta ndũkwehererio, no ũgũkorwo na maguta wĩna roho mwega kana ũkorwo na maguta na wĩna roho mũũru. Ngai arokũrathima mũno mũhunjia, Ngai arokuongerera ũtonga wa kiugo nĩgetha ũtũrathimage ũguo, ona eroreri othe a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV maigua kiugo ta kĩu, Ngai akamarathima na magatũrĩra Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Nĩ ngũ request the worship team nĩgetha yũke haha tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwa mathaithana. Nĩ ngwambatia mathaithana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ngwambatia mathaithana harĩ Ngai nĩgetha wĩra ũyũ tũkĩũruta tũrutage tũkĩrĩithagia ng'ondu ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũtikanae gũtigĩria Ngai ng'ondu twaima mũthĩni na oragia atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ingĩaga gĩa kũrĩa rĩ no ndĩmũhoe gĩa kũrĩa. No Saũlũ onire nĩ wega gũtigĩria Ngai ndũrũme iria noru, akĩona nĩ wega kũmũtigĩria mũthamaki tondũ mũthamaki arĩ na hinya na igweta. That's another corruption. Ngai arotũteithia tũtikae gũtonya
thiini wa mehia ta macio matonyire ndungata ya Ngai gwitwo Saulu akiremera Ngai ritwa rĩa Jesũ rogoco. Amen. Tukwambatia mathaithana harĩ Ngai na tucoke tuine rwĩmbo rwĩho twĩrwo ũhoro wa roho mũtheru wa Ngai na roho mũũru wa kuma kwĩ Ngai. Tuine ũhoro rwĩmbo rwa roho mũtheru, nyĩmbo cia roho mũtheru 105. Ti Jehova nĩ ombire thĩ yothe akĩiyũria indo imuoyo mĩthemba yothe. He kĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ, wĩra wĩ hinya nĩ gũkũrana roho ũrĩa wa ma na roho ũrĩa mũũru, ũrĩa ũngĩbuthia kanitha wothe ũharagane ũtuĩke mũkuũ. Tũhote kũhoya Ngai na kũmũthaitha atũteithie gũkũrana roho ũrĩa mwega ũrĩa ũngĩtũma ithuĩ tũtũũrie ngoro citũ, tũtũũrie mĩoyo itũ, nĩgetha tũkanona muoyo wa tene na tene. Karibu sana Brother Timothy. Asante. Ningwambatia mathaithana harĩ Jesũ gĩtĩ-inĩ kĩonene, ningwambatia igũkũ thĩ ndĩ ũtungati-inĩ wa Mwathani, niĩ ngĩmũrĩithĩria tũgondu twake. Jesũ arĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩonene agĩtha, Jehova Mwathani atuohere, gĩkeno ngakena ndĩ igũrũ ngĩmũrĩithĩria tũgondu twake ngakena. Jesũ arĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩonene agĩthaitha, Jehova Mwathani atuohere, niĩ nĩngwambatia mathaithana harĩ Jesũ gĩtĩ-inĩ kĩonene, nĩngwambatia niĩ ndĩ gũkũ thĩ ndĩ ũtungata-inĩ wa Mwathani, ngĩmũrĩithĩria tũgondu twake. Jesũ arĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩonene agĩthaitha, Jehova Mwathani atuohere, gĩkeno ngakena ndĩ igũrũ ngĩmũrĩithĩria tũgondu twake nĩngakena. Mũigue Jesũ arĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩonene agĩthaitha, Jehova Mwathani atuohere. Jehova nĩ ombire thĩ ĩno akĩiyũria nyamũ imuoyo mĩthemba yothe, na kĩũmba irĩma na mĩtũngo gĩtĩ na marĩa kĩamũrania, umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokereria ũcokagĩrĩria ũhoro mũũru njaga, andũ othe mũndũ na njĩra yake. Jehova nĩ ombire thĩ akĩiyũria nyamũ imuoyo mĩthemba yothe, akĩũmba irĩma na thĩ nyũmũ gĩtĩ na marĩa kĩamũrania, umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokereria ũcokagĩrĩria ũhoro mũũru njaga, andũ othe mũndũ na njĩra yake. Ngai ekĩrire ũtheri mũnene mweri na njata nyingĩ ituĩke imũrĩ cia kũmũrĩkĩra thĩ yothe. Umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokereria iria na roho mũũru njaga, andũ othe mũndũ na njĩra yake. Ngai
ira wale aveni nasi awaitonga ikasira zamakina ngomo idima chao que macana que yo one guaya guaya que tu crema que yo no aganada Angelo Hallelujah. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV no turathi na mbere na gukurehera nyimbo cia mathaithana. Ngai arokurathima uikarite thi hau wiroreire. Ngai arokuongerera hinya, arokuongerera thayo, arokuongerera gikeno. Reke uhoro uyu utuike munene thiini wa ngoro yaku. Reke uhoro uyu utuike munene thiini wa muturire waku. Na ritwa ria Jesu rirogocwo. Timotheo tutongorie na rwimbo rwa mahoya. Rũrĩa rũkuga atĩ Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wehandĩte. Amen. Amen. Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wahandire ũciare ciothe athano nayo iteoke nacio tũrano abakoro cia thuri na cia tumia yenaruo igudagio sarema evima anakiare otheca baciarĩ tware aku arĩa itĩrĩirie maguta nokene ĩwĩrumĩte ũthingu no ti waku atuĩte icani ũthingu wa airĩtu no theru amwe ũiye magocigagio nene aku ndũrĩrĩ matige ciana igũkũrĩra kũngai ndũigwetha gĩtũririkanĩre mũtheru waku igũra mehia na ũremie na ũkararia gĩtha ciaku no tugi gĩna ndũngĩciera ririkana ibu ndĩna mũrata mũnene itarĩ na kendere nyendaga mũno ma ĩno niĩ ndiamenyete agucirie ndĩmwende ĩremwo nĩ kũrega na rĩu ndĩ wake we mwene onake rĩu ndĩ ndĩna mũrata mũnene ĩkaĩ niĩ ndanenwo ĩoragirwo ũruma ĩgetha nyone muoyo ĩkũmwe kĩmũkũriwe ĩkĩndore
thĩna niĩ mwene nĩ ciamũrata ĩna mũrata mũnene ĩnarĩ na hinya wothe ĩna naguo nginya gakinya gwake ĩthĩ kuona mũciĩ na ngoro ĩthĩ nduthe wĩra wakeri na thutha ngaurũka ĩna mũrata mũnene gũtirĩ mwega take gũtirĩ kĩndũ gĩota gĩkũnyitithania nake gĩgũkua kana Saitani kana kĩngĩ gĩothe aca ndĩ wake wakengi wa tene ona ndĩna mũrata mũnene na arĩ na hinya wothe ĩthĩ kuona mũciĩ na ngoro ĩthĩ nduthe wĩra wakeri na thutha ngaurũka ĩkũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno arĩa othe ndĩthiaga Mwathani ũndongoragia ĩthĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie Mwathani ũndongoragia na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ marĩ gĩtĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩ na we Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana Mwathani ũndongoragia guoko gwaku kũnyitĩte hamwe nĩmekũrakara no kĩrĩa gĩothe gĩheaga gĩtĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte gĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragia igeni na wĩra wathĩ ndĩgathiĩ gwaku igũrũ inaniĩ ndĩgagũkumagia Mwathani ũndongorie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwara Mwathani ũndongoragia ĩtũinĩre Mwathani tondũ nĩwe mũtugie tene arĩ mũigua tha ona rĩu no mũigua nowe wikie mũnene iria-inĩ rĩa andũ othe ona rĩu no mũigua muone nowe Mwathani towe wakĩũmbire thĩ tene arĩ mũigua tha ona rĩu no mũigua indo ciothe imuoyo nowe mũtũria wacio Eigo ataiguire andũ ake atene Iona rĩu no mũigua na ithuĩ
twathĩna nĩegũtũiguĩra nĩmũiguaga ĩona rĩu noguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete itanarĩ mũiguaga ĩona rĩu no mũiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Hallelujah. Tene yarĩ mũiguaga ona rĩu no mũiguaga. Twamũthaitha mũno mũndũ ũcio wĩroreire Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, menya atĩ tene Ngai nĩ aiguaga tha ona ũmũthĩ ũyũ no mũiguaga ona ithuĩ twathĩna no egũtũiguĩra tha. Hallelujah. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Na ndari hĩndĩ ataiguire aca andũ acio akia tene tutuĩke nĩ ithuĩ atĩriwe kwa kwaga kũigua. Exactly. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No tuthiĩte wega na Ngai aromũrathime mũno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tũrathiĩ tũkĩgocaga Ngai tũgĩthathaiya gũthathaiya Ngai ona kũmũkumia na nyĩmbo ona thaburi nĩgetha atũiguĩre tha tondũ ona rĩu no mũiguaga. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. Amen and amen. Ndĩtũine mũrĩithi nĩonire Adamu ahenio nowe akiumbũra nĩ ageka atĩa nĩ agoka. Mũrĩithi witũ tukirutongoria tũigue ũrĩa ũkũina. 109. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 109 nyĩmbo cia Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũrĩithi nĩanire Adamu ahenio akiumbũra nĩ agoka enyia cia rori kenya mũyathĩ mũtame. Mũrĩithi nĩanire Adamu ahenio akiumbũra nĩ agoka enyia cia rori kenya mũyathĩ utwame. Erirwo akarute Isaka kĩgongona erirwo nĩ Ngai gĩmũrĩithi ũyũ embara Isaka iwetagwo Jakubu arathimwo nĩ oimire mũciarĩthie rũgendo gũgĩtuka akĩranjĩra-inĩ yekanene Jehova gĩturumithĩtie thĩ na tanya matu-inĩ rũgamĩte Ngai amĩnyitĩte akwambata igũrũ na ndorereirie irĩ thĩ ningĩne Mwathani maraika magĩikũrũka andũ a Isiraeli ũthamaki agaciarwo arĩa matakĩmũigua mamũranio na muoyo wa Ngai inene rĩa koine rĩa waka nyũmba yothe na rĩa rĩkawĩra magathĩo ta rũkũngũ rwa inene rĩa koine rĩa nyũmba yothe na rĩa rĩkawĩra magathĩo ta rũkũngũ rwa thĩ. Amen. Amen. Arĩa matakaiguĩrwo tha magathĩo ta rũkũngũ rwa thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũthenya ũyũ nĩ wa mathaithana. Bwana Yesu asifiwe. Tuine mũtheru wa Ibrahimu tawa wa nyũmba tũthaithe Jehova nĩgetha tũmwĩre atũcokerere. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Nĩ 136.
Mũtheru wa Ibrahimu ta nyũmba ya Jakubu magakinya igũrũ no kĩũma thĩ na indo ciothe Jehova maũndũ mothe wĩkaga ihoto tũiguĩre ndũgatharie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ Mũtheru wa Ibrahimu ta nyũmba ya Jakubu magakinya igũrũ no kĩũma thĩ na indo ciothe Jehova maũndũ mothe wĩkaga thikũ na ihoto tũiguĩre ndũgatharie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ na ithuĩ tũkwĩhĩtia na tũgũkararia mũthingu thikĩrĩria tũkumbũrĩre mahĩtia no ikũre maitho one twĩthĩire na twĩnjaga na ng'aragu na kũnyota na thia tũrigicĩria kĩhoti mũthamaki kĩhoto tũrekere tondũ Ngai moko marĩa athambirie na kĩambara waigĩrĩra mĩtwe itũ ithuĩ twamagĩire bata mũrĩithi wa Isiraeli amomeia mũrimũ tuoere Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie ngoro citũ moimĩte rũrĩmĩ rwaku twamaconoririe ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itũrĩtwo rĩaku ririkana kwĩhokeka kwa Mũrũguo maathani marĩa Mũrũguo acurĩire mũtĩ igũrũ amĩtwo ũbatithio na irĩkanĩro cia ũhiki na magongona maya theru mũthingu tũgĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabutha ũkĩira ngoro cokerera ngoro citũ Jesũ kĩgongona kĩa ma iririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige Idigete gĩothamaki igũrũ kũnyariirwo mũtheru waũrirwo na kĩboko tuonoke Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie ngoro citũ moimĩte rũrĩmĩ rwaku nĩtwamaconoririe ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itũrĩtwo rĩaku ririkana kwĩhokeka kwa Mũrũguo maathani marĩa Mũrũguo acurĩire mũtĩ igũrũ na mĩtwe ũbatithio na irĩkanĩro cia ũhiki magongona maya theru mũthingu tũgĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabutha ũkĩira ngoro gĩcokerera ngoro ciothe Jesũ kĩgongona kĩa ma ririkana wendo na tha iria ciatũmire